Kwa ihinda rĩa mĩaka 10 kuma rĩrĩa ndũgamano gatagati ka onjoria a mĩarĩro na onjoria makoretwo makĩenderia thoko-inĩ thĩinĩ Ol Kalou yatuthũkire, rĩu thirikari ya Gavana Badilisha nĩ ĩhotete kũnina ndũgamano ĩno. Gĩikaro-inĩ na Gavana wa Nyandarua Kĩariĩ Badilisha, onjoria arĩa makoretwo makĩenderia indo ciao nja wa thoko ya Ol Kalou nĩ metĩkanĩirie na thirikari yake gũcoka thĩinĩ wa thoko ĩno, o rĩrĩ thirikari ya kaunti ĩtanyĩte kwararamia thoko ĩno. Tanera andũ acio macoke kũrarĩ kũru mũno, tondũ ona ngari citirahotaga gũkĩra, andũ a magũrũ matirahotaga gũthiĩ, ona nĩ kũronekaga nginya ona accident barabara-inĩ ĩyo. No kumera andũ acio maingĩre nĩ gũtheru barabara na nginya na thoko andũ nĩ marahota kwendia. Andũ maraikaraga njothe makauga thoko nja gũkũ gũtirugwa ka gwĩ thoko, onake we mwene nĩ ũcokire kuona ibanja nĩ nyingĩ. Kuma rĩrĩa andũ maumire nja nĩ tũkenete na tũkona mbeca na tũronire nginya mbeca cia gũcokia ciana cukuru. Ikinya rĩa kũnina ndũgamano ĩno nĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ onjoria kuma mĩena yerĩ, gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra hamwe matarĩ na ngucanio o yothe. Ithuĩ no twende thirikari itũ ya Gavana witũ Badilisha, tondũ kũringana na rĩtwa rĩu rĩake etagwo Badilisha, okire nĩgetha acenjie. No twende tu atũcenjerie thoko ĩno itũ, na nĩgetha kũrĩa gũkoretwo ĩtarĩ ngite ta rĩu ũngĩrora kũndũ kũingĩ kwĩna mĩnyore, kũrĩa tarĩ ngite, kũrĩa tagitirwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho, atũgitĩre tũgakena tondũ maĩ mo twĩ namo. Kũgitĩrwo tũtirĩ tũragitĩrwo, nĩ ithuĩ twĩgitĩire na mĩnyore na tũcoke twĩkĩrĩrwo matawa. Onjoria arĩa makoretwo makĩenderia indo ciao thĩinĩ wa thoko ĩno ya Ol Kalou makoretwo magĩteta kwa ihinda iraya kwaga agũri, o rĩrĩ nao arĩa marenderia indo ciao nja ya thoko ĩno ya Ol Kalou makĩmatha kĩondo rita. Andũ arĩa maumire nja rĩ, na nĩguo Badilisha nĩ ageretie gũtwehereria rĩ, nĩ marathiĩ macokete o kahora namo mathaa marĩa maheirwo macokage ma 11:30 rĩ, rĩu thaa ici marauma 10:11. Rĩu hau naho rĩ nĩ matũrorere mũno tondũ no tũrakĩona thigari cia Badilisha cirĩ oro kuo. Endia irio cia ici tũrĩaga nĩcio mboga na nyanya na ndũĩ nĩ mararamĩka kidogo, tondũ marauga andũ arĩa meka enforcement gũkũ nĩ maremetwo gwĩka harĩa nja, kwa andũ macoka nja mathaa mangĩ, no tũmere atĩ ithuĩ tũtikwenda kũigua he mũndũ rauma nja. Akĩaranĩria na onjoria thutha wa gũcera gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya kĩwĩra ĩrathiĩ na mbere thoko-inĩ ĩno ya Ol Kalou, mũtabarĩri mũnene wa thirikari ya Nyandarua Samuel Ndung'u augĩte kĩoneki kĩa Gavana Badilisha nĩ gũkĩria gĩkĩro kĩa thoko ĩno. Thirikari ya Nyandarua ĩrenda thoko ĩno yakwo modern ya kĩrĩu, na nĩkĩo andũ arĩa menja a nguo matingiganĩra gũkũ thĩinĩ, nĩkĩo me harĩa na tondũ tũna mũbango mwega wa thoko ĩno gwakwo, hĩndĩ ĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩra wega andũ othe magatonya gũkũ thĩinĩ. Hamwe na ũguo, Ndung'u augĩte ica ikuhĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩkũgathĩka mĩtambo ya internet nĩguo endia a thoko ĩno makahota kwendia indo ciao ona nja ya kaunti ya Nyandarua. Mũbango wa thirikari ya Nyandarua nĩ kũgita nĩ gũthondeka thoko ĩno modern ya kĩrĩu, ĩgitwo wega, ĩkĩrwo thitima, ĩkĩrwo drainage, ĩthondekwo cioro ciao wega. Arabu thoko ĩno nĩ tũkwenda tũhana thirikari ya Nyandarua ĩkĩrwo wifi nĩguo atumia mendagie indo ciao online. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.